Kĩhonia kĩa ndũgamano ĩgiĩ mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna gatagatĩ ga thirikari cia kaunti na kĩrĩa kĩrakinyanĩirio mũthenya wa ira nĩ mbunge ya Senate nĩkĩonekete gũcokereria riri makaunti-inĩ thutha wa ihinda iraya rĩa moritũ marĩa maumanĩte na wagi wa kĩgĩna makaunti-inĩ. Ũmũthĩ kanjũ ya magavana kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ Wycliffe Oparanya nĩyanĩrĩire gũcokereria motungata mothe marĩa ĩrambĩte kũrũgamia makaunti-inĩ kumana na wagi wa kĩgĩna marĩa nĩ hamwe na kũhingwo kwa mathibitarĩ ũndũ ũmwe na gũtũma aruti wĩra othe makaunti rũtha rwa kĩahinya rwa thikũ 14 kuona rĩu nĩ matanyĩte kwambĩrĩria kwamũkĩra kĩgĩna ihinda-inĩ rĩothe thutha wa kũhĩtũkio gwa formula ĩno. After consultation, we have now lifted the close down that we had, that we announced 2 days ago. Sasa kaunti zinaweza kuendelea na kazi zao. Gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ndereti ĩgiĩ kana gĩtarũ gĩkĩ nĩ kĩragunĩkire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kumana na formula ĩno kana hihi nĩ kĩrakungirio wara nĩ ĩyumĩrĩtie. Gũkũ mũhũri mũcarica mbunge-inĩ ya Senate Irũngũ Kang'ata athing'ĩrĩirio gũtetera formula ĩno akiuga nĩ ĩrakinyanĩirie kĩoneki gĩa kũgaya kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ. Mbere-inĩ korwo nĩ ũngĩronire table ĩyo ĩranjagĩrĩrio na Mandera, Wajir, Garissa nĩo magakoragwo andũ arĩa marona mbeca iria nyingĩ. Rita rĩa mbere nĩ twahota kũgarũra ũhoro ũcio na rĩu nĩ ithuĩ tũrĩkoragwo na mbeca nyingĩ. Na ũmenye o ũguo mbeca cirathiĩ cikĩongererwo cia county noguo county citũ cirathiĩ na mbere kũ benefit. Ũguo tũroria atĩrĩrĩ, mbeca icio cia tondũ nĩ ciagwo Nairobi nĩ tũraheirwo 19 billion nĩcio tũraheirwo thĩinĩ wa Nairobi County. Mbeca ici cihũthĩrwo kũringana na ũrĩa ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo. Mbeca ici itikaiywo, mbeca ici itikaiywo tondũ nĩ tuonete ũici mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ tuonete ũici mũingĩ mũno. No na kũrĩ ũguo kũrĩ na gĩkundi kĩa atongoria mataiganĩire na ũrĩa formula ĩno ĩrahĩtũkirio makiuga gũtirĩ ũgarũrũku ona ũmwe ũronekire kumana na formula cia hau kabere cia ũgai wa kĩgĩna. Formula ĩno ĩrahĩtũkirio mũthenya wa ira ĩrahinyĩrĩria mũndũ wa Murang'a na wa Mount Kenya region gũkĩra ĩrĩa ĩrarĩ hau mbere. Na ngũmwĩra atĩa, kaunti citũ 11 iria cirĩ andũ Agĩkũyũ, mbeca iria maraheirwo kĩndũ birioni 74, mbeca icio nĩ nini na birioni 10 harĩ mbeca iria tũngĩraheirwo tũhũthĩrĩte kĩndũ gĩtagwo per capita allocation. Kũringana na formula ĩno ĩrahĩtũkirio, kaunti ya Naikuru nĩ ya kerĩ harĩ iria iragunĩka na kĩgĩna kĩnene ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Kiambu kũrĩa iria amũkĩraga nyongerera ya ciringi birioni 2.5 na ciringi birioni 2.2 irũmanĩrĩire. Kĩgĩna gĩkĩ ona kũrĩ ũguo nĩ kũringana kana thirikari nene nĩ ĩkahingia kĩĩranĩro gĩa kuongerera kĩgĩna kũrĩ makaunti na ciringi birioni 53.5 thĩinĩ wa mwaka ũkĩte wa kĩgĩna ta ũrĩa president areranĩire kũringana na ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũgũkorwo ũhana. Na ũngĩrora rĩu outlook ya economy ũrĩa ĩhana, nĩ ũraririkana tũraumĩte recession corona ĩtanoka, na corona nĩ yoka yathũkia maũndũ maingĩ mũno economically, so possibility ya gũkanona mbeca ici rĩ ĩ thĩ mũno. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩ haha nĩ rĩrĩ, nĩ ũrenda formula ĩhĩtũkio, mahe karati mahĩtũkie formula. Ndaraca ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ mũkahĩtũka mwakinya ho, no niĩ ndirona mbeca ikoneka hĩndĩ ĩyo tũrorete economy ũrĩa ĩhana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.